Kurani na gicaja mahoa-ini wa ira mwena wa Kajiado Komo kaunti-ini ya Meru riria aikari maracinaga kanitha wa AIPC African Inland Pentecostal Church makiuga hakoretwo akionga nyondo cia atumia na ciana kwenja rumiriri ake huyo guthinja mburi na makomaka thakame maguru akiaragia thiomi matoi hindi iria aratungataga magiciriria muhunjia wao ni murogi arumiriri ha kanitha uyu maugite matiwe kiria kiratumaga mathie kanitha iyo kuona atumia mara rutithagio thurwari maigacinirwo kanitha-ini na kwirwo undu ucio ni uguteithia ihiko ciao irugame na thuri matikaume nja wa ihiko. Pastor uyu wa miaka 43 uria uikaine ta Daniel Mururu erikanite akoretwo akionga atumia kwa ihinda ria miaka 10 riu amwe arumiriri ake makiuga ni tukanagia na maundu morogi agiteterera riria ekuhungagwo mahuri-ini DCI. Pastor uyu augite ni kuingirirwo araingirirwo kuona ahunjitie miaka gibao na riu arenda aria maracinire kanitha wake matacukiri ikinya hio ria kiwatho akiuga arathire hathara ya milioni 5. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo ina Manse Kimani akawa this is Kenya, everything is possible, welcome to my motherland. Ena Charity Mushiri akawa women ena Jenny Mama Kelvis akawa isi ne Goma cia Fioma, ena Goge Elizabeth akawa igua Goma, ena Julius Boto akawa na kiroro giake akawa wendari Kenya akawa watching from Vietnam ena Mary Nyambura akawa oi ateke, ena Princess Dama akawa Jehovah God, ena Lucy Mati akawa oi akawa mugaho wa Jone akawa hey nyodo kuogo hone ndungata wa Julius Karangu Mulawi we Akenya basi ni maikoro makio ni ndungata no ya Ngai rira akiongaga nyondo atumia mwena uria kanitha-ini wa kundu gwitwo APCA kanitha uyu mwena uria wa Meru. Kanitha uyu wa AIPC African Inland Pentecostal Church ni kuria muhunjia araikoragwo akionga atumia nyondo akamera makorwo magicina thurwari ciao eti arume ao matigukorwo makiuma nja wa kihiko ni ndeto ikiri na kiriga kinene muno. Guku ni kwa Mwangi wa mohoro ni no nguhe na gitio kinene witikire gukorwo gi subscribe thini wa channel no itu ya Mwangi wa mohoro.